Taũni ya Murang'a nĩ taũni ĩkoragwo ĩhoreire na ndĩrĩ yakorwo na icanjama na managĩ no cia kũmakania. Ica ikuhĩ aikari makoretwo makĩmakio nĩ andũ ago arĩa mokire taũni ĩno makĩmerĩra igũrũ na thĩ hinya wa kĩũndũrũme kana mandacũ. Rĩu wĩkũigua handũ gũkĩongererwo mandacũ rĩ, nĩ mahiũhaga na ihenya mũno. Atumia kuoha arũme matigakunye mbakĩ nja. Mũndũ arekora handũ hagũre mũtu rĩ, aratwarĩra andũ acio a nganga. Kũgacĩrithia biacara ona kũgacĩrithia wendo. Andũ angĩkorwo no meherio Murang'a, Murang'a no ĩgarũrũke. Ti mabiacara nĩ mathire thĩ. Tũtirĩ tuona mũndũ ũkĩte akauga mũciĩ wake nĩ ũragĩrire. Kũu nĩ kũhĩngĩca andũ nĩgetha makorwo makĩheo mbeca. Nyitanĩra na Wamboi wa Mwangi agĩkũrehera kĩmera kĩa ago Wagatatũ ũtukũ thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.